alipenda kanisa katika taifa. University-ini ya KAG East mwena wa Kitengera ni kuwa andũ a nyũmba na arata hamwe na atongoria bururi-ini makogomanĩte igongona-ini ria mahoya ma kũririkana mutigairi Dr. Peter Njiri. Munini wa President William Ruto na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku arĩa amwe a atongoria a kiuteti bururi-ini arĩa magwĩkinyĩtie igongona-ini rĩrĩ. Gĩkuũ kĩa mutigairi Njiri gĩgĩtiga ithenya inene kanitha-ini wa KAG gũkũ bururi-ini na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro kuonania ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kanitha ũyũ. Bishop Rev Peter Njiri was my constituent, and he has been able to nurture a lot of talent through KAG University for Kajiado East and for our country. We have some remote areas of this county, particularly in Maasai Land, ambaye kanisa ya kwanza kufikia pale ilikuwa ni kanisa la KAG. And therefore I pay special tribute to Bishop Njiri for taking gospel to areas that had not been reached at some point in this country. It is not possible to write the history of KAG in Kenya because it is one and the same with the history of Peter Njiri. Jaya kanitha munini wa President William Ruto akiririkana wiheani wa mutigairi harĩ bururi na muno hindi ya bara cia thutha wa gĩthurano kĩa 2007 akiuga ni ũmwe wa atongoria a ndini arĩa marutire wĩra mũnene harĩ gũcokia thayũ na ũiguano bururi-ini. And it is because of the commitment and the prayerful support of the church and of spiritual fathers like Peter Njiri that President Uhuru Kenyatta, myself, and many others created a new foundation for our country where hate, division, and ethnicity would not inform our politics. Thutha wa igongona rĩu mutigairi Rev Dr. Njiri athikirwo mũgũnda-inĩ wake mwena wa Milimani Kitengera. Atiga mutumia wake mama Naomi Njiri na ciana ciao na tũcũcũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.